Niwega muno ni ndu wa guthi na mbere gwikarania na ithi thiini wa tafarira ino ya Inoro rucini muthenya muthenya wa Friday. Friday ni kwirekereria. Friday gwiraga ni kwariria maundu maria marahutia andu ethi na makiria maundu mangi marahutia. Na ni muciari muthenya korwo no waetikira. No nyende wehere ututigire muruguo kana mwariguo we wehere. No gikoni kwenda guthikiria ndatira tuna muthenya wa muthi egie uhoro wa andu ethi na andu ethi turariria uhoro wao in terms ya maundu maria maratua makiria megie uhoro wa sexuality kana mundu wao na wanake wao na ũirĩtu wao na maundu mao magukoro ni megukomania kana matikwaga gukomania. Na ndio cyo tukukariria muthenya muthenya na tukukariria ndeto ino na njira ndaya na ikucanditie itu kwena nake maratua matua makuga ni ndikwenda mũirĩtu ngwenda mwanake tani mwenzangu ango ni mũirĩtu akaiga ni ndikwenda arume gwenda airetu tani wenzangu. Icio no decisions mundu aratake. Mandu matuko tukareria muthenya wa muthenya tuna ataramu eri na atarani ega na ngombereria no ria unguhiririe mwena wakwa wa umotho etago Jen ko hanatia kwega fiu rucini njoroge uhoro waku mwega fiu ndirio murangana no ndiraruta wira fiu na twiragwa atiriri ni wega ku appreciate mundu no ria ahana andu ngi ni manjirite nguri atiriri na mugeni ucio guest ucio waku ni akoragwe muthaka. Yo ni acclamation ya ndore manjire na ni ndikiraga gwikwira ni thengio muno. Yes, reke ngwira gutire kindu ki excitagi na ndaugire ithu ni twendete gutuika excited. Yes, ta kuheo compliment na we muthaka riu ndero ndi muthaka kiria kiriizaga thiini wakwa ni self esteem. Thengio muno. Haya ninge na kuria nguthio kuria nginya tinganga thie tinganga nginya haria nduka-ini cia tinganga nduka hituke kamukaga getagwo ka wanjeri haria tinganga stage hotel nyambate hanini uguo nginya kwa muthiri ugwitwo waniga wakiari kuhana atia ni ndire na oru form iko hapa eni na waniga ndake na muno ni gukuona na uthiuririkanie your brother no ndamucidire drama kuria ngemwa na ni aragitaire kuri mararima ena mburi nyingi muno. Yes, ni ndake na muno ni gukuona na karibu sana wetu tirigaine Jeni twirigaine ni twaririe maundu ma Valentine kibe kirathirire niguo muno ni twaririe uhoro wa Valentines na tukiaria maundu maingi muno na tukinotize tukwena maundu maingi muno megie uhoro wa kindu gitagwo sexual energy. Sexual energy ni hinya wa riri mwanake na mũirĩtu manjia kugimara ri ni marekora mena hinya ungi muingi na hinya ucio waga kurorwo ri na kuoya uria wagirire ri ni moru kwanja twambe tuwe kana hinya moru. Undu wa mbere ni ona ngurikana mukeria na Jen na he ciugo na no gucicokera igire muno. Sexuality maita maingi ni maundu mothe manjigie nie na maita maingi ni makoragwo na maundu maria mama influenceaga na nginya myth no ria twitikitie na attitude ni uria tuoyaga maundu na wakora thini wa sexuality maita maingi na ni uria ithuĩ ona twarerirwo Njoroge ringi ndeto tutiahotire gutwarithio karugendo na then na ni undu wa kindu twitaga social learning the man can see man can do tugihoa nginya ithuĩ aciari na athuri tutiotaga kwaria ndeto ino na no tukariganirwo atiriri sexuality ikoragwo ekiditama kana ekihutia maundu mothe manjigie ndita kiarie kana wita Njoroge kana awa mũirĩtu muthaka muno uria mutarani wetagwo Jen emwegie nginya ogwikarite no sexuality nginya media igitangatha no sexuality tondu maroraga party ni maroraga sensuality kindu ta sexuality the body image the self image ikoragwo yundu wa pata muno tutathi kwa Jen tutigithukaniria uhoro wa sexuality na sensuality. Sexuality ni ki? Sexuality ni maundu mothe majigie nie mwene nanyita na tugaga atiriri behaviors and attitude kugo makoragwo makihutia tari tungerora mundu ndiu tano no twambie kuria tari ndore Jen ndimwire tari ki define Jen no Jen ena the physical body then what the physical body sexuality erioho. Yes, ena the emotional body Jen the emotional Jen kana emotional sexuality erioho. Yes, the cognitive the mind the mental the mental sexuality erioho. The social David when you jikaranagia na andu aria angi the sexuality erioho na ya muico the spiritual me tondu ni tusaragia no part ya sexuality onayo oneni tondu ona ni kuona nginya Biblia ni twaragiria muno horo wa sexuality neke gatiriri free away from this thing maundu maria sexuality maundu maria maratuthukia no the same time ona hindi ya mwathani aririo horo wa kihiko haragia bado horo wa sexuality kugo ikoragwo ehutitie maundu mothe tucirataga all the dimension cia mundu. Haya James, sensuality nayo niki
sensuality ni uria uiguaga ringi werwo uhoro wa sexuality niguo hote ku differentiate what is good and what is bad na Kenya benjuge atiriri most of the time they know wa culture ito ya Gikuyu maundu maya mothe makoro tene mari mugiro na nikio wonaga aciari aingi maragia na parables ni take ni tociete riri ne kindu kihithite ni kindu muhithanie ni ndu renda riri a critical mundu abecirie undu ucio nurerwo uguo hana no wina undu wina information yegi dito muhiano ndegwa mamiera mundu atiriri thiurugame na arume farai gitinde na arume farai nitukuona kiria guka nakio riu ri thiini wa Gikuyu tene andu matiararagia ndeto ici sararuku no haria tukinyite tha ici ni turahinyiriria especially aciari waciara mwana agikura uka make sure mwana ucio ni aheo riri ni aheo informed metagwo mataro mega ni amenya atwe itua amenyete na oi yes uhoro wigi sexuality tondu reke ngikwire na it is kejuke ni uhoro wa ma andu aingi aria maciaritwo first bonds he kindu twitaga fornication andu aingi nginya hiko nyingi cia mirene fornication wathire ukionana na mundu muta planete fornication it is sexual between two unmarried people andu ere matahikanetie na hau niho wonaga nginya marriages nyingi ni ciambirie first born aingi ni maciarirwo through fornication na ko andu ni mahetwo information tene titaru tha ici nginya social media ni irarĩrĩria uhoro ucio media ni iraheana uhoro ucio wa sexuality kuoguo ri ni ndirahinyiriria ciari twana tuothe ni tuheo ki uhoro wothe wigi sexuality kuma ciaro haria ambia ciana thiini wa developmental stages kuma 9 years mabatete go nginya 25 years hau niho the best stage ya mwana kwirwo uhoro wa sexuality niguo kahota ku make informed decisions regarding sexuality na niwega muno turathi na mbere na kwirorera maundu maya muthenya wa umuthi rikana ndenda kwira maundu meri megukoro makihappen thiini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi aikoro ni uiguaga rũthiomi rwa Gĩikamba ni uiguaga rũthiomi rwa Gĩikamba umuthi kuria kwa Mucie FM na tukore hukuma haha Mucie FM ni imwe ya session citu cia Inoro TV kana guku kwa Royal Media mena ndereti yigie andu aria othe mararugama gĩturwa gĩa senator kuria county ya Machakos nitugukorwo tugigutwara kuo tuone niki kirathi na mbere ni kuria mwena wa Mucie FM thutha ucio nigukorwo giguthakira mix ya ndagika 10 ya kuririkana Julia Lucy Julia Lucy ni mwe wa ainera mega tu guku bururi-ini na gathikwo muthenya wa rucio kuria kundu gwitagwo Keno koguo gikorwo ni ukwenda gutuma ndumiriri ya macakana gukorwo ngimithoma thiini wa tabarĩra ya muthenya muthenya no turariria turariria uhoro wa andu ethi na maundu mao na mawigwi mao na uhoro wa sexuality niki gitumaga tondu twiragwo atiriri mundu gwitwo Waniga ati Ngai atumbire turi arume na kiumba Jane mari atumia na tugakorwo ati ni njagiririe kwiriria Jane no ndiagiririe kwiriria we niki kiratuma ningi tuone umuthi uyu mwanake wa thiko ici akiriria mwanake mwenzake thini wa handu hau ni harito na the same time ni nguhacokia ni twambe twiyuria atiriri wa mbere nyambe njoke thutha njitikiria ni uru mwanake kwiriria mũirĩtu timahetia tondu thini wa oria jiniga thini wa sensuality tugaga atiriri ni hari ucio awareness dina thini wa mwiri wakwa na hindi ciothe maita maingi tariu nie nawe no nigetha njokie kiuria kiu ndaru nie he undu ingiona Jane tondu midway men we are twekindu twitaga visual being ni kuona tuonaga na nikiwonaga uwe Jane nginya teenage pregnancy na ni wamenya handu turadiru na muno maita maingi na ndiukaga ni undu wa wendo tondu wendo ukaga kindu twitaga sexual intimacy ati ni hari there is caring there is love there is mno yukaga muno ni undu wa kindu twitaga na ni aciari mamenye uguo sensuality tondu hindi ria ni ndirakora dina maundu emotions kana ni maragia thiini wakwa ati ni ndona kiga na thiini wa Jane ni kiangenia tondu ndi mundu wake wa kuona he kindu kingi nicio tuciitaga the visual stimuli na the same time ndona thiini wa mũirĩtu he kimuginya mugambo angiaria you know those ona andu a media muno ni moe nginya gutaga
he kamũgambo kangĩario media-inĩ ga gũtangatha kĩndũ wĩigue nĩkũgũra na tondũ nĩ kahũthĩra kĩndũ twĩtaga sensuality na tũgacoka tũkaiga atĩrĩrĩ bado na sensuality to njũru tondũ nĩ rehaga kĩndũ twĩtaga atĩrĩrĩ kwĩenda the self image na ingĩtua kwĩenda the self image tugaga atĩrĩrĩ ũkaĩra mwanake wĩtĩkĩre ũguo ũhana tondũ nĩ ũndũ wa kwaga kwĩĩtĩkĩra mũno macaragia self image kuri andu angi aria monaga ati ena ciega njega muno ciothe cia mwiri cite othe geographical features cia mutumia no agiciona ringi ukora mwana mwiritu ucio mwana ke ucio arageria kuhana ng'ania mwini fulani tondu thini wake self image yake ndari aramitikira ndari aragia kindu gitagwo self acceptance na bado no part ya sensuality na ningi handu haha thini wa sexuality tumitaga gender orientation kana ukona ati mũirĩtu nĩ ambia kwĩrirĩria mũirĩtu ũrĩa ũngĩ kana mũndũrũme nĩ ambia kwĩrirĩria mũndũrũme ũrĩa ũngĩ tugaga kwĩna maũndũ maingĩ twĩmetaga so many underlying issues nĩ twambaga twĩyũrie the source nĩkĩ gĩtũmi tondu maita maingĩ ũkoraga atĩrĩrĩ gĩthĩnji no hĩndĩ mwanake ambia gũkorwo aigatĩnie na nĩ tũkoragwo nao na ndigũkũhitha na rĩu ndĩenda kwĩra mũciari wĩ mũciĩ ndeto ĩno ĩkuo na wathiĩ thĩinĩ wa social media matirahitha na nĩ maraiga mũirĩtu arakwĩra niĩ ndĩriragĩria na nginya he ũngĩ ndĩronire na aigĩte ũyũ nĩwe mũthuri wakwa na tũ nĩ moĩ tondũ nĩ mambia kwĩyumĩria twagwo nĩ twĩyũrie ta aciari atĩrĩrĩ source niki haya tareke tuke Jane tareke tuyurie atiriri muciari ni tuigua anake ni mara mundu araiga gwikona kana mwiritu kwenda gwikona muciari agirire kumaka taruta ne tuonagwo warehe kairitu gokite gugucerera ukero ndikana kuone thaici ri muciari agirire gucenjia that route aige agikuona na kairitu mwanake aku encourage tondu aku discourage gucoka wone mundurume guthiaga atiriri thiini wa murerero wa ciana njoroge ni twiragwo reke mwana a experience muturire wa nakuja niguo riri we wira waku we muciari ni kumuhe information ati ungithie wike undu uyu at your age the consequences cihano ungimuhe consequences cia maundu maria mahanikaga at that age ari thaiciri ni ahota ku make decisions tondu taru ungira ni ndirarera kairitu ingira kairitu gakwa thaici we teenage ungithie weke maundu maya one either no ugienda second no get STIs nicio twetaga sexual transmitted diseases ta HIV gonorrhea icio ciothe third no weke atia ginya by the way cervical cancer no ugie through ke ungiambia tene riu ni wagirirwo kuhe mwana waku maundu mothe na ndugetigire ni twiraga aciari thaici haria tukinyite mwana ni aheo maundu mothe na ndugetigire especially ni go challenge aciari reke mwana waku atuike murata o ta uria ungiona ungiheo ringi ni mutumia ni mbawirwo ati ariria kairitu gaka gakwa arageria ciana ciaku uguo reke mamenye mauru maria mena kuuja tondu riu ri tau wathomithia mwana arikia high school ri etwagathie university niguo ona thi guikara wikari amenyage ati maundu maria mothe kana mitino ire yothe ingicemania nayo ingirega kwimenyerera na ningwira aciari mwana muiritu waku age area ri tukaga age ya ku make informed decisions ati ni wakinya ni ukuhika ni 25 no age ino yana gukianda ri ira mwana waku ona kurehera mwana ketika kumugiria mwire muhe horo wothe mwire atiriri mwana ke warehere umenye ndukinyite age ya kwambiriria maundu maria mathia na mbere ma andu agima no muhe horo wothe rimwe ni turemaga kuheana riri ndeto ici TV ni njoroge tondu ni ndito na gikuo ni kiritu reke ciana ciiroma wera mwana waku mari reke make decisions kumagia na hau na nejeraga aciari ona ciana iria ciurite tondu hekire ciana by the ciiritwo na ikora don't beat yourself we muciari tiga gwetwira cira uge ati ni ndaremirwo kana ni ringi ndiarerire mwana uria kwagirire ona ni tuonaga kwi ciana nginya ireragwo wega no cikeka atia cigacenjia mitugo thank you riu ndenda twambe twikiri tugicokereria ri tukurora uhoro wa riri how much information should we let our children have kana ni information iriku tungithomithia ciana citu ni tukumenya ni hatwagire kumera hana nginya ha tugatinia kana tugire kumera atia na ni amagire gutwira na no wagire kwira mundu muthuri no ere mwana mwari kana mwanake munyina no ere murio maundu megi uhoro wa sexuality na sensuality twacokereria tukomba kuigua mixi nini tuthodekeirwo ni DJ
DJ Covenant ya kuririkana mundu ugwitwo Julia Lucy. Julia Lucy ni muini we gatũ wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na rĩga gũkua na gathiko mũthenya wa rũciũ kũrĩa kũndũ gĩtagwo Keno. Rĩu ndĩrenda twambe tũigue mix ya gũthondekwo nĩ DJ Covenant ĩgiĩ ũhoro wa kuririkana kana gũcakaya na kuga kumagaria mũndũ gwĩtwo Julia Lucy. Thutha ũcio tũthiĩ na mbere na kwarĩria maũndũ maya. Kĩũria gĩaku no ndĩrakĩamũkĩra namba itũ SMS nĩ 22488. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.